Kaunti ya Mombasa nĩ imwe ya kaunti iria cikoragwo igacĩrĩte mũno maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, mũno makĩria nĩ ũndũ wa gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa indo ngũrani ciambaga gũkinya kuma mabũrũri ngũrani. Akenya kuma mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, o mũndũ agĩkinyia thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ũndũ wa wonjoria, na imwe cia thogora iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ wendia na ũgũri wa ngari njerũ oro hamwe na ngari hũthĩku. Na haha nĩho wara wa ũici wa ngari wanjagĩrĩria, tũrĩa nĩme tũkĩhotorera agũri na ingĩ makoima na kũhũndũka na maithori. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: aici aya a ngari mageragĩra kũ na mahotaga gũkinyĩra atĩa arĩa maragũra ngari cia wanga na ngari ngũrũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũgũra ngari njerũ, gũkinyaga ha akahenio agatunywo mbeca. Kwenda indo cia raithi kwanatũma aingĩ mekore moko-inĩ ma akungia wara kana wenda mete atunyani. Imagine tuge ngari ta Probox thaa ici nĩ 1350 kana 14. Rĩu mũndũ egũka agakora Probox arerwo nĩ ekwenderio 800, agagĩkena mũno, akona ngari ĩyo nĩ ya raithi mũno, na rĩu akambĩrĩria process ku communicate na mũndũ ũcio, magakĩarangia, akerwo ngari ĩyo rĩ rĩu ngari icio ciatigara igĩrĩ kana ona kĩra mbeca cia gũsave ngari ĩyo. Acio tu nĩ tũmĩici tũrĩa tũnini, tondũ rĩu ona wekĩra ta ngiri 20 kana 50 cia gwĩkometio igĩrwo ngari rĩ, gathimũ no kũhorio gahoragio na gateo mbia ciaku ikore. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mabiũ, egũkora he handũ hapostĩtwo, agapostĩrwo ngari yakerwo nĩ mũrĩa ũramwĩra biũ ũrĩa ĩno ngari yumaga 3 million, ũgakora ũcio ũngĩ aramwĩra atĩ ngari ĩyo nĩ 1 million. Ũkona that's a big difference. No tondũ mũndũ arenda gwĩciria ũguo, arenda kuoneke niĩ thiĩ haha haraithi, wathiĩ haha haraithi ũgakora mbeca ciaku nĩ ciora, ũkorwo nĩ mita ĩyo yaku na ũkorwo nĩ kĩrĩa, no korwo pia nĩ ngari ũkainũka ũguo. Oho aingĩ manekora makĩhenio igũrũ rĩgiĩ akaunti cia kũiga mbeca na kũrĩa maheagwo akaunti cia tũrĩa nĩme, na thutha ũcio magatigwo na maithori. Agekĩra advert wega, gekĩra bei njega mũno, na mũgacommunicate ona woka na ndege agakũgĩra airport, na ũkonio ngari nĩ ĩno, wonio ngari nĩ ĩno rĩ, na ũgacoka rĩu mũgakĩrĩarwo na bei, mũgathiĩ bengi. Mwathiĩ bengi akaunti ĩrĩa ũgwĩkĩra mbia rĩ, ti ya showroom, ti ya kũu ngari ĩrĩ, tondũ ona ũcio tiwe mwene ngari. Ũgagĩikara ofici ũgakĩra mwene ofici atĩrĩrĩ, ngari nĩ atĩ, agakũria nĩkĩ, nĩ ndĩhire ngari. Ũrĩhire kũ? Akaunti ĩno. Na hĩndĩ ĩyo wĩkĩrire mbeca ndũkariganĩrwo, wĩkĩraga mbeca ciumĩte mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ katero ĩno nĩ nene. Thengia wa ekinaĩ aya gũcaithia andũ aingĩ, ruo rwa macira mao magoti-inĩ rũiguagwo no mũgũri wa ngari. You see, the moment yanyitwo akora gũkonete mirioni, mbeca icio ciaku no ciekũhũthĩra kũiga bondi, ũgatũra mention akoraga rĩngĩ the culprit ndanoka, rũĩ akaiga nĩ mũrwaru thibitarĩ, na nĩ ekũbonji nginya marũa ma thibitarĩ na oke namo. Hamwe na andũ kũhenio na kũiywo makĩgũra ngari, mĩici ĩno no iyaga nginya ngari iria cirĩ na macini cia kũrũmanĩrĩra na kũrĩa ngari ĩrĩ, kana kĩmonimoni tracker. Twanakorwo na ngari itũ na tracking, ona twekire tracker 2, ona ingĩ tena korwo twĩkĩte ona tracker ona 3. Nĩkĩo gĩatũmire twende gũthiĩ na mbere na kuongerera tekinoronjĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ, ũrĩa tũngĩũka na ũgitĩri mũiganu wa ngari. Tondũ aici mokire na nyamũ ĩtagwo network jammer. Mekĩra network jammer, tracker icio ciothe igĩte network, itiatũmire notification ona ĩrĩkũ harĩ system itũ. Twendire kũbageka investigation nene mũno gũkũ Kenya, na andũ arĩa marasupportaga kuma nja, tũkĩmenya kĩndũ kĩrĩa maĩko mahũthĩrĩte no anga nyamũ ĩtagwo network jammer. Tũgĩetha gũthondeka system ĩngĩ ĩngĩhota kũhũrana na system ĩtagwo network jammer. Kanini akiuga ngari ici ciaiywo icokaga kũrengangwo icunjĩ, oho akĩruta mũkana kũrĩ endia a spare cia ngari. Na no njũrie andũ arĩa mendagia spare part kana arĩa magũra spare part, thaa ici nĩ hena ũgwati mũno rĩrĩa ũrareherwo mũrango wa mũndũ ũkagũra wa ngari, kana ũkareherwo buti ya ngari ũkagũra, ũtekũmenya yumĩte kũ, ũtarĩ na marĩthiti ma kũ-import. Oho nĩ nginya andũ makorwo marĩ maitho mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa megwĩkĩrĩrwo turaka thĩinĩ wa ngari ciao, kuona turaka no ikorwo ĩkĩambĩrĩria kĩa ũici wa ngari. Tondũ maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra mũno, na nĩkĩo igua andũ makiuga atĩ kambuni ĩrĩa gwĩkĩire tracking nĩyo ĩcokaga ĩgathiĩ ĩkaiya ngari yaku. No ũndũ ũcio tu wama. Ũndũ ũcio ũkaga tondũ mũndũ ũrĩa wa gwĩkĩrĩra ndarĩ na ũigĩrĩrĩku na ndarĩ ona wabici ya kũrutĩra wĩra ũcio. Na nĩkĩo igua ona andũ angĩ makĩrwo atĩ nyamũ ĩno ona twagwĩkĩra ndũkariniu,
ndikona renewal ona mwisho wa mwaka ona kana kini lifetime. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatie kũrora hĩndĩ ĩrĩa ekũgũra ngari kana gwĩkĩra macini cia kũgirĩrĩria ũici wa ngari ici? The best thing nĩ ĩno, nĩ wona ngari ĩno na document cia ngari ici wandĩkĩrwo proforma ĩna namba ya company, tondũ proforma showroom ĩna rĩtwa harĩa igũrũ. Proforma ĩrĩa ũkwandĩkĩrwo reke thome rĩtwa rĩu, na wathiĩ bengi waikia mbeca reke nginya account ĩkorwo nĩ ĩrathoma rĩtwa rĩa showroom. Avoid indo cia raithi mũno, tondũ indo cia raithi hau nĩho andũ makonagĩrwo. Reke mũno client reke tũtigae gũkorwo na kĩrĩa, tondũ na mathũkĩria andũ rĩtwa, wacoka na kũrĩa kuga he Mombatha kwĩna ici, hau nĩ gũthũkĩria ũrathũkĩria andũ aingĩ arĩa me wĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ Mombatha andũ nĩ aici, we nĩwe ũbataire kwĩyũria atĩrĩ, niĩ ndĩrathiĩ handũ ha raithi nĩkĩ, na nĩndĩronete majority nene ĩranjĩra 1.5, niĩ ndathiĩ ha 500. Rĩu ũkĩenda kũmenya gwĩkĩrwo track ĩrĩa njega nĩ kambuni nĩ ende ĩkuonie marũa marĩa ahetwo nĩ thirikari makũruta wĩra ũcio. Mahinda-inĩ ta maya ma mambura ma kirithimathi na mwaka mwerũ, andũ aingĩ nĩ makoraga magĩceranga mĩena ngũrani ya bũrũri, na haha nĩho tũrĩa nĩme twa ũici wa ngari tuoyaga kamweke gaka kũnyamaria andũ na njĩra ya kũmaiya ngari. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ mĩena ngũrani ũtigĩrĩre nĩ wakorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũigana na kũgitĩra ngari yaku kumana na ũici. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.